muthenya wa Juma na ni muthi uria tukurehagira tabarira ya Turumanire na umuthi tugukorwo tugithoma ikinya gwa ikinya uria thamaki irugago. Aingi aitu turiaga thamaki iria nduge kuona tutiendaga kuigwa ikinunga riria twerugira. Mwiroreri njitagwo Alex Othea, a chef by profession, mukawa witagwo La Cascada Miguela, mwena wa Kiambu Road, Rwaka. Na umuthi tukuruga thamaki wet fry. Tukuoya kahiu tumike maita matatu. Twina mai tukuhũthĩra ta marination, tugwĩkĩra soy sauce, twina ndimũ tuhinyĩrĩrie mai-inĩ maitũ. Twina cumbĩ tugwĩkĩra gĩciko kĩmwe, tũgũcoka tuoye thamaki itũ tũmĩikie mai-inĩ etha ĩkĩnyue marination. Marination ĩno itũ ĩratũteithia thamaki ĩgĩe mũcamo na kũruta mũnungo wa thamaki. Tũmĩthondekere sauce. Tũgwakia mwaki witũ, tũigĩrĩre pani, twĩkĩre gĩtũngũrũ gitũ, maguta, tũkuoya hoho na carrots, twambe tũci-steam, itĩrĩre na gacumbĩ twĩkĩre gĩciko nuthu gĩa kũrĩa. Tũcoke tũmĩikie maguta-inĩ maitũ, tũmĩhe ndagĩka 7 ĩkorwo yahĩa. Yendaga ĩkagarũrwo ĩkahĩa mĩena yothe ĩrĩ. Gitũ nĩ hĩu, tũkĩmĩruta maguta-inĩ. Tũmĩkĩre gravy-inĩ itũ. Gĩtũmi gĩa kũruga na carrot nĩ presentation, ũthaka wa irio. Na thiri ya kũruga thamaki ndĩgakuange, tũkamĩikarie mwaki-inĩ kahinda karaihu. Na rĩu cama wa thamaki nĩ kũrĩanĩria na ngima. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mwĩroreri nĩ watwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya, wamenya ũrĩa thamaki teno ĩharagĩrĩrio na ũrĩa ũngĩhota ona kũruga ona ũrĩ gwaku nyũmba. Tabarĩra nĩ ya Turumanire na niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩroreri.